Negatho studio na nema tauguo wakorwo gitariria uranyamukira kuma mwena wa Kipleft goko ne Moro county ya Naikuru na muthi tabarira-ini ya uge waku tugikimurika kana tugikiariririo horo wigie gukithurima na kwamura makamishina IEBC mihango iria igakorwo igikiambiriria muthenya wa Jumatatu na itegute mahinda gwenda ukorwo ugikuhiriria tu ukorwo gitwira hihi urendekithia kana mihango eno igithie na mbere urendekithia andu aria megukorwo magicagurwo kuri na aria marakorirwo ma shortlist hihi magithie na mbere na guthurimo ukwendekithia andu mahana atia? Okay, hamaretwo njitagwo James Gicero nie ingendekithia andu aria magucagurwo ta chairman na commissioner IEBC makorwo ni andu matari na ungumanio na hanini, matari manyitwo na scandal na andu magutia uria muingi ungienda matikendere mwena fulani o wothe. Na nituronire andu aria marakorirwo magigi shortlist kana maritwa mao magikineano na magicabithio ni andu amwe mari na igweta na hena angi aria matari na igweta. Hihi ni urenda mundu uwikaine akorwo agicagurwo kana kwenda mundu uria tutari tuona handu hangi? Okay, kuringana na woni wakwa ni ngiuga mundu tutari tuona hau gabere angiuka ucio ni mwega. Aya angi mena igweta no ukore ta ringi ni andu angi maramenderera nigetha mahote kunyitanira maundu-ini mangi ngina mau magithurano bado tukwenda mundu tutaramwe mbere mundu mugeni ucio ni tungiuga at least no fata marore mundu atari na ungumania mundu capability yake no ahote kuruta wira ucio wega. Negatho ngikiaraniria na muikari ungikorwo gikuiriria tu ukianjia na maritwa maku hihi we urendekithia andu aria megukorwo magicagurwo makorwo mari andu mahana atia? Maritwa makwa ni David Gicuru ndi muikari wa guku Moro handu hetagwo Moto. Ningiuria andu aria megukorwo magicagurwo andu matari na maroro mundu yani ti andu aria ti mothio mangi mageni ti mothio maria tumenyerete ma ungumania mundu utari ati anyitwo na scandal ya ungumania kana ki arutwo mundu na ku andu marutwo kuma miena na miena na andu acio tuge matiga hitukio ni thirikari matika hitukio ni mundu wi thirikari-ini mahitukio maoni macio mareho kwiraia na twanona IEBC ikigumirwo ni mathina makomishona makiaga kuiguithaniria na muikariri giti wa IEBC ta githurano kihituku. Hihi no wende maundu macio makorwo makimurikwo na gutigane cokere undu tocio ati komishona marauga uyu niwe wahota nake muikariri giti arauga ni aya? No nyende maundu macio marorwo na maundu macio matikane cokere ringi tondu no hakorwo ta ringi hena uiguithanio tariho andu aya ni mararwa wenyewe akona andu marari andu mathurwo andu agima andu marari undu uraiguithika na andu maraiguithanio undu utari na ungumania hatikage na ungumania IEBC ni. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na ni magikorwo magikiheana mendekithia ma andu aria mangienda makorwo makiamurwo ta makamishona orodo mwena muikariri giti wa commission ya mihaka guthurima mihaka na ithurano IEBC. Na ni ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri inyu studio kuma guku mwena wa Kipleft Moro county ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Juguna.